Nĩ thutha wa thoko cia Juja, Ruiru, Gikuyu na Kihara kurikia gwakwo, onjoria maringithĩtie rwĩmbo nĩ kũmenya nĩ meheranwo na mũhatĩkano wa mĩarĩro ya nja, o ũndũ ũmwe na kũhĩa nĩ riũa na kurĩrwo nĩ mbura. Tau twendagia nguo, iratũ, warehe indo ciaku woka wanjia kwendia, mbura yaura ikaurĩra indo ciaku. Rĩu cigakũra nginya gũkĩra ũrĩa wagũcigũrĩte. Rĩu no tũcokie ngatho nĩ thoko gwakĩrwo, nĩ thoko ĩkũgĩa mbia, Ngai wona tũteithia, ona tiga nĩ ũndũ ũguo kũrarĩ na corona. Thoko ĩno nĩ ĩkũgĩa mbia wona maũndũ mahingũka. Gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte mũbangĩre wa thoko ici nĩ ũkwandandũra mĩeke ya wonjoria, akiuga gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio kũiga mĩarĩro yake nja wa thoko nĩguo ndakahace arĩa marĩ thĩinĩ. Na niĩ no kũmũtara ingĩmũtara ndĩmwĩre wona twaingĩra thoko ĩno hakuna mtu ambaye tutaruhusu kufanya hawking kule nje, kwa sababu sasa akiwa pale nje yule mwingine ataenda pale kwa barabara kubwa, huyo mwingine ataenda mpaka kwa barabara ya Thika, watu hawatafika hapa. Gũtirĩ na ngucanio na ĩmwe gũkũ, gĩtũmi nĩ tondũ tũraingĩra ithuothe nginya andũ arĩa menja, tũkũingĩra ithuothe gũkũ tũhũrĩre biacara gũkũ. Na wenye sio traders ambao wamekuja nyuma ya 416 si wote ni wana soko, si mkataa kuuza soko, hata pia wao tuko nao huko ndani. Kwa hivyo naamini hakuna mahali watafukuzwa, wote ni wananchi wa Juja na watafanya kazi Juja sababu wanataka kufanya kazi. Arĩa mathamirio nĩguo thoko ici ciakwo nĩ magayanĩtio kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 cia gũtũnga hathara ĩrĩa mathire. Thoko ya Juja ĩkuoya onjoria 334 nayo ya Ruiru ĩraiganĩra onjoria 700. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura. Tano sasa.